ari na gikeno kingi na kuonekana ari mucanjamuku. Turakora Wendi okotha baciriire wira wake wa gutuma nguo. Wendi akoretwo akiruta wira uyu kwa ihinda ria miaka 2 riu. Muiritu uyu uria ni wa ukura miaka 22 ni umwe wa aria manekora ngũĩ-ini cia kimucii. They tell you that therapy heals 100%. No, you can go for those therapies. But at the end of the day, when you come down and sit down and you just think of that experience, you're like, no. Yeah. But most women are going through gender-based violence. Most women are going through those abusive marriages. And it affects women. Wendi ni umwe wa atumia angĩ 60 aria marokaga haha o muthenya gwetha ũboco rungu rwa gikundi gĩtambũrĩkanĩte ta Lawi Africa. Atumia aya mahetwo mathomo ma gũthondeka indo citiganĩte ari ni hamwe na thabuni, hamwe na gũtuma nguo na indo ingĩ ta bagi. We are still learning though. We've made such kind of bags. Yeah, the bag part and the skirts. And I think from there, even if you're coming to class, I can make this, go sell it out there and get some money. At least I can use it for feeding. Yeah. Gikundi gĩkĩ kĩrĩa gĩkoragwo mwena wa Kahawa Wendani kaunti-inĩ ya Nairobi gĩkoretwo kĩrĩ ũrĩro ũrĩa magana maingĩ ma atumia arĩa manekora thĩinĩ wa ngũĩ cia kimucii. Mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ Abuta Geto agĩtarĩria atĩ kĩoneki gĩake kĩumanire na kuongerereka gwa ciĩko cia arĩa marahutio nĩ ngũĩ cia kimucii. The people you see here are coming from such a setup, but then they need to have a leap out of that problem. So the training comes in handy, and after they have been trained, they are attached to somebody who is already in business, because they may not have the finances to start the work kind of immediately. So when they start that way, they'll have that perpetual kind of motivation to move from one step to the next. Ripoti ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrekererio ni Ministry ya Gender mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ yonanirie atĩ ciĩko citanyihire 5,000 cia andũ arĩa mahutĩtio nĩ ngũĩ cia kimucii nĩ mandĩkithirio mwaka-inĩ wa 2022 kũringithania na mwaka wa 2019 rĩrĩa ciĩko citanyihire 1,400 nacio cikĩandĩkithio. Wongerereku ũyũ ũgĩkuruhanio na marũrũ ma kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ona gũtuĩka gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩrateithĩrĩria na kũmahe gĩthomo, ũritũ mũnene umanĩte na gũkorwo atumia aya matirĩ na kĩgĩna gĩa kwambĩrĩria biacara ciao thutha wa mathomo. But hatuna hiyo space ya kuweza kutoshea watu wote kuingia kwa wakati mmoja kuweza kujifunza. Pia lack of enough machine. Like unapata sometime na have kushare machine ndio kila mmoja aweze kujifunza. So tukipata like space kubwa yenye inaweza toshea kila mtu pia tukafunza kwa wakati mmoja itakuwa rahisi kwetu pia. Nona thengia wa moritu maya atumia aya marĩ na mwĩhoko wa gũcenjia mũtũrĩre wao ikinya gwa ikinya. Handũ-inĩ ha Kameme TV Geto Waithira wa Kihara.